Ni gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku muthenya wa umuthi tariki 19 mweri uyu wa gatatu. Ni muthenya wa mwanya ona gũtuĩka nĩ kũrokire kura matũra-inĩ maingĩ ma bũrũri. Tũrĩ haha tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire na tũrikĩre ndereti-inĩ ya maũndũ marĩa marakũhutia we mwĩroreri. Muthenya wa umuthi tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩhang'o ya kũmba werũ commission ya IEBC. Ni amu mwĩroreri nĩ ũraririkana atĩ bũrũri ndũkoretwo na commission ya IEBC kwa ihinda rĩu thutha wa makomishona atatũ arĩa matigarĩte gũtiga wĩra kana kũrĩkĩrĩria itĩna rĩao rĩa wathani, na angĩ acio angĩ ana amwe ao makĩeheria na ũmwe wao agĩgĩcirithio agĩcoka akĩeherio, na thutha ũcio bũrũri ndũkoretwo na commission ya IEBC makĩria mwena wa makomishona arĩa marũgamagĩrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ ithurano. Tarĩu kũrĩ na matũra matiganĩte bũrũri-inĩ matarĩ na ambunge na mangĩ matarĩ na ma MCA, na wĩra ũcio nĩ wĩra wa commission ya IEBC. Thutha wa ũiguano gatagatĩ ga president na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, bũrũri nĩ ũrĩkĩtie kũgĩa na kamĩtĩ ya kwetha makomishona aya a IEBC, na gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkithia kana ĩrĩa na gĩthũngũ maugaga shortlisting, gũthũrima na gũkinyanĩria andũ maigana ũna 11 arĩa marenda gĩturwa gĩa chairman wa IEBC, o hamwe na andũ 104 arĩa marenda mĩeke ya makomishona atandatũ thĩinĩ wa commission ĩyo ya IEBC. Ũguo nĩ ihinda rĩa mwanya nĩ tondũ commission ĩyo kana kamĩtĩ ĩyo ya Nelson Makanda ĩranjĩrĩria gũthũrima andũ aya othe kuma muthenya wa Jumatatũ tariki 24 kinyagia tariki 24 mweri ũkĩte wa kana. Ũguo ĩgũkorwo ũrĩ ihinda rĩa mweri mũgima rĩa gũthũrima andũ arĩa maretha wĩra ũcio wa makomishona a IEBC. Rĩu tũgũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ ĩno tũranie na tũkũrio nawe matanya maku nĩkĩ ũtanyĩte gũkorwo gĩgĩthingatithio nĩgetha tũkorwo na commission ya IEBC, na nĩ wĩra ũrĩkũ ũmĩetereire kana gũtũteithĩrĩria gũthũrima ndereti ĩyo na kũmenya mĩhang'o ĩno ĩhana atĩa. Tũrĩ na ataaramu a mwanya mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mwathanĩre, ũteti, watho o hamwe na wĩra wa wandĩkani, nĩ amu kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩragĩtwethera makomishona nĩgetha tũmandĩke wĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatiĩ gũkorwo ahingĩtie nĩgetha one wĩra ũcio wa IEBC? Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maya mothe, no ũmũthĩ ngũgũtereba ndĩ wika nĩ amu mũruna wakwa Gathoni wa Njihia arĩ mĩhang'o-inĩ ĩngĩ o ya gwaka bũrũri, mĩhang'o-inĩ ĩngĩ ya gũtũmathĩra mohoro matiganĩte kũndũ gũtiganĩte. Ũguo nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nake muthenya wa Jumatano ya kiumia gĩũkĩte. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Tukiambĩrĩria mohoro marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ, commission ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ithurano cia arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte arĩ ta njĩra ya kũmenyithia arutwo mĩtaratara ya ithurano na kũgacĩrithia mathomo. Abitha wa IEBC Nyandarua Mũhĩa njera-inĩ nĩ umwe kana augĩte aikĩtie mũgambo ũyũ hĩndĩ ya ithurano cia arutwo thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Olkalau, kũrĩa arutwo na arutani maugĩte ithurano icio iria ciĩkĩtwo thukuru-inĩ ũcio nĩ cia kerĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ IEBC na cihotithĩtie arutwo kũharĩrĩka ũrĩa kwagĩrĩire magĩtua matua mao maneneha. Boxes na ballot papers ona magĩthurana megũtũranagĩra kũrĩa twĩtaga thĩinĩ wa polling booths nĩgetha arutwo magĩe na gũtĩa the power of the secrecy of the ballot, nĩgetha mũndũ agĩthura ũrĩa arenda gũthura hatirĩ na mũndũ ũramũiguithia ũrĩa we atekwenda. Koguo nĩ tuona arutwo o enyewe
mena uhoro ucio wa kumenya ati rucio ruguka ni magathuraga andu aria o enyewe mecagurire na kwenda kwao hatari ku influence on any other source. Wa mbere ni kuga ciana citũ nĩ ciagĩa na confidence, this being the second year, atĩ no mahote guthurana wega gutari no horo wa ungumania, na ningĩ magĩa na confidence ona harĩ mĩkĩre yao ya maũndũ tondũ nĩ atongoria na nĩ monanirie ũguo na ciĩko na nĩ maruta wĩra mwega, na ta cukuru ya Hesta nĩ tũrona nĩ tũgũkorwo twĩna ũtongoria mwega kuma kũrĩ ciana citũ na makĩria nĩ tondũ tugithie na mbere muingi guku bururi-ini ni uritio gutia unduire wao na kuhimbiria unduire wa ndurire ingi guku bururi-ini ari ta njira ya kurehe urumwe na uiguano. Ni ritana rikitio hindi ya gukungũira unduire wa ndurire itiganite thukuru-ini wa kothi cia moko wa Michuki gicigo-ini kia ubunge gia Kangema ta uria Victor Kinuthia aratarĩria. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa Michuki mwena wa Yego Kangema ni kwarutwo kuma ndurire itiganite matabanĩtie macindano ma nyĩmbo iria ciyũirwo ni motaro maingĩ. To nyĩmbo tu amuno magĩte na kanya ga kũruga irio mĩthemba ngũrani ya kĩũndũire. Matikariganĩrwo nĩ ũhoro wa ũndũire nĩ tondũ ũndũire gũtirĩ hĩndĩ ũrĩthira. Ũndũire ũrĩ oho ona twathiĩ mu gĩthomo gĩa tekinoronjĩ na maũndũ marĩa ma kĩrĩu ũndũire ndũthira. Fata munene wa muthenya uyu ni gukungũira unduire wa ndurire itiganite guku bururi-ini iri njira imwe ya guteithio murutwo gutaukwo ni uria ndurire ingi cikaraga. Tumana cultural dance ya toko represent giguku na bado ni tuhaririirie irio cia Ugikuyu iria ni ta nduma, ngwacĩ, mukimo, ucuru, murati na ciothe cie guku. Koguo na bado culture ici ingi ciekuo, koguo ni turonania challenges iria ciekuo. We are celebrating and showcasing the different cultures among our students. In today's event, the cultures are being reflected by performances like traditional dances, music, drama, African cuisines, and hospitality skills. National integration and harmony is highly emphasized in this country. And through this cultural event, we are achieving national cohesion through our students. Gukiri uguo andu ethĩ nĩ moritio kwaga guteanĩria unduire wao kuona no utuĩke kihumo gĩa kurehera bũrũri utonga. Inatupea tujue mingi kuhusu utamaduni wetu na pia it attract tourism attraction, and actually we have culture inasaidianga people from going out of their mila na desturi zao. Pia zinasaidianga because nowadays so many people wanasahau their language. Kindu gigwitwo technology ni very very important, na matuko ma thiko ici turahuthira technology ni undu wa gwika kindu gigwitwo earning of income. Na riu culture itu kana utamaduni witu kana uhoro wa unduire angikorwo ni tukuhota gutwara thiini wa nenda ni tugukorwo tuki attract tourism thiini wa nation ino na ni tukuhota gukorwo tuki earn income kuma mitandao-ini. Iribotera Inooro TV kuma thukuru-ini wa Michuki Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thank you Victor. Tukiuma Murang'a tuthie Nyeri kuria itemi-ini ria kunyihia namba ya macira ma migunda kaunti-ini iyo ya Nyeri. Muingi wa kaunti iyo ni uthingatitwo kuyukia uiguano ta njira ya gwetha kihoto. Ihoya riri rikitio ni igoti ria Nyeri riria riugite njira ino noyo ya mumwe ya gukinyaniria kihoto na ihenya rigititirithia ati ti macira mothe mangituithanio na njira ino. Na ta uria mwandiki witu wa mohoro Kamau wa Mwangi aratariria magoti mothe ma migunda bururi-ini ni maratwarithia na mbere githomo kia uria mutaratara uyu urutaga wira kiumia giki giothe ari njira ingi ya gutuithania macira. Hema-inĩ no ĩrĩa ĩrĩ nja wa igoti rĩa Nyeri niho mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa gũkũ makĩria ũrĩa ũrĩ na macira ma mĩgũnda bata wa kũiyũkia ũiguano ta njĩra ĩmwe ya kũnina thabarĩ ciao cia igoti-inĩ. Kũringana na igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie gũkũ, o mwaka kwandĩkithagio macira gatagatĩ ka 400 na 800. Macira marĩa macokaga gũtũra igoti-inĩ metereire gũgatuithanio. Like now, we are in July issuing dates. There are some courts which are already in January. So compared to being given a date in January and giving your matter to mediation to be resolved,
within 60 days. Which one is better? Mucirithania munene wa igoti ria migunda kaunti-ini ya Nyeri Sandra Kosgei arauga uiguano ni njira ya naihenya ya gwetha kihonia kia macira maingi maria mari igoti-ini riri indi muingi nduri urataukwo ni hinya wa igoti ria uiguano hari gutuithania ngucanio ici. I'm imagining where there is a dispute on ownership, where the issue of ownership has not been resolved like for 25 years. Something, if it had been resolved within the 60 days, there are so many things this party could have done with that title. Ona kuri o uguo kiuria kia aria maracirithania gwitikania ati cira wao ni ugutuithanio na kihoto ni igoti riri riria arikinyanagiria itua thiini wa thiku 60 ni kiremithia kimwe kiria kigumeire mutaratara uyu. Mucirithania Kosgei akiuga hatari na uiguano wa miena yeri cira uyu gutuithanio na njira ino, cira ucio uthingataga mutaratara wa igoti nginya riria ukarika. The trend so far, if I give an example of the Chief Magistrate's Court, so far we have 78% clearance rates of matters, and those ones have been done by the mediators. So it is easing the magistrates with so much work, and if this one could be done in the Environment and Land Court, I think we will go far. Igoti riri rithiete na mbere kuga ritanyite kunyihia murigo wa macira ma migunda na gicunje kia 25 hari igana. Aikari magitikira kuyukia mutaratara uyu kuona nduri na ngarama iri iguru na iguithania marihagwo ni ruhonge rwa igoti. Ni ikinya rigwetetwo kunyita itemi nene hari gukinyaniria kihoto kia naihenya na oho guteithia ruhonge rwa igoti kunyihia muhatikano wa macira ma gikiro giki. Handu-ini ha Inooro TV kuma igoti-ini ria Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Thengio Kamau wa Mwangi. Na matereba hamwe na ahuthiri a barabara ni moritio makorwo na uigirĩrĩki munene riria mari barabara-ini niguo kunyihia mitino ya barabara iria ikoretwo yongererekete na njira nene guku bururi-ini. Ni ihoya riikitio ni maabitha a ruhonge-ini rwa waki wa barabara guku bururi-ini Kenha icera-ini ria mwena wa Miga barabara-ini nene ya Naikuru guthii Eldoret, ta uria mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna aratarire. Maabitha acio kuma Kenha matariirie migiko yo iria ititwo kagoto niri uguni munene hari kunyihia thibidi na kurugamia ngari riria yatembũrĩki barabara-ini no. Fareno nitukwenda kwira materefati ni kuri kagoto aititwo mwena wa motho wa bara na gaka tiga kugemia bara, aka niko kafata gutumika riria ngari yaku yaga breki. Ikiwa kwamba utafika mahala hapa na umepata changamoto, wewe weza kuingia kwa runaway ramp na utasaidika. Jambo ambalo tumeona ikifanyika ni kwamba magari kadhaa zile ambazo sisi wenyewe tumeshuhudia zimesimamishwa hapa. Magari ambazo kama pengine hazingesimamishwa tungekuwa na ajali kama zile zingine. Matariirie matereba aingĩ makoretwo makiringithia ngari thingo-inĩ cia mahiga iria igayanitie barabara undu uria ungicangira ngari gutemwerekera. Kuna ile jazi bari ambayo ina separate magari ambayo yanapanda na zile za kushuka, na tumeshuhudia kwamba magari wakati wamepoteza mwelekeo wanagonga ile kuta, ile jazi bari ambayo iko katikati, na niwaeleze kwamba haitaweza kudhibiti gari. Kazi yake ni kuweza kukuzuia usivuke uende upande ule mwingine. Handu ha kugutha ihiga riria ritagwo jazi baria riria riganitie bara gatagati, nitukuria matereba ukaingira kagoto-ini gaka na waingira ngari yaku ni kurika ne hote kurugamio speed. Maugite ni marathuthuria mitino iria ikoretwo barabara-ini no, aikari makihoyo kwaga gutahagia kagoto karia kaigitwo mwena wa barabara kuona ni gateithagia hari kuhonokia mioyo ya andu aingi. Nigora tumere kagoto gaka ti waste, kagoto gaka ititwo haha na gitumi no uriku wako niguo tumaga ngari ciote kurugama. So ntukumuria kagoto gaka mutigatahie tiga gwaka micii niga guteithiriria kunina mitino ya bara. Maabitha a ruhonge rwa Kenha maugite matereba mangigia na uigirĩrĩki riria mari barabara-ini mitino ya mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikionekana haha Miga no inyihe. Handu-ini ha Inooro TV kuma Miga, Moro kaunti-ini ya Naikuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengio muno Joel Kimani wa Njuguna. Ni riboti yo kuma mwena ucio wa Molo iria iratuhinyiriria ithuothe guthingatithia
uigirĩrĩki na ũmenyereri barabara-inĩ nĩgetha gwĩthema mĩtino ta ũrĩa wahanĩkire mwena ũcio wa Mĩgaa weekend hetũku kana kiumia mũthia wa kiumia kĩhetũku na ĩkĩũraga andũ 14. Gukinyiria hau niho tugwikira gaturumo mohoro maitũ na njira ya matemo marĩa mahanĩkĩte gukinyiria ithaa rĩrĩ to ũrĩa ngũkwĩrĩte mwĩroreri rĩu nĩ kũingĩra ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩcirĩra mĩhang'o ya kũmba werũ commission ya IEBC na mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhũrwo cabi mũthenya wa ũmũthĩ gũkũririkania mwĩroreri nĩguo mũthenya wa mũthia thaa 11 waku ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana kaũndũ o gothe kegemaine na andũ arĩa 11 magathũrimwo kuma muthenya wa Jumatatu makienda giturwa gia chairman wa IEBC mawoni maku maroyo o kinyagia o muthi thaa 11 cia hwaini uguo uri na kamweke ka mwanya no ona haha tabarĩra-inĩ ya uge waku nikio itagwo uge waku uri na kamweke ka mwanya kwaranĩria na ithuĩ kuhetũkĩra namba itũ ya SMS 2288 no waranĩrie na ithuĩ ũgĩtũrũmĩrĩra kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube kũrĩa Twitter X na mitambo itũ yothe kinyagia Facebook turi kuo aranĩria na ithuĩ nigetha tuigue woni waku na andĩke itũ othe marĩ matũra-inĩ hau hanyu nigetha moe uge waku onawe ũiguĩke na ũnyite itemi thĩinĩ wa kũmba commission ĩno ya IEBC. Mwĩroreri ta ũrĩa ngũkwĩrĩte gũkũ studio tũrĩ na kĩhĩri kĩa ageni na ataaramu mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte kuma mwathanĩre maũndũ-inĩ ma watho maũndũ-inĩ megiĩ mwandĩkanĩre maũndũ marĩa metagwo ma HR rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha matũteithĩrĩrie kũgayana na ithuĩ ũgĩ wao wĩgemaine na kũmba werũ commission ĩno ya IEBC. Tũkwanjĩrĩria o harĩa haraihu naniĩ tũrĩ na Kĩnuthia wa Mwangi. Kĩnuthia wa Mwangi nĩ mũtaaramu ũĩkaine kwa ihinda iraya bũrũri-inĩ na maũndũ ma mwathanĩre no mũtaaramu wa maũndũ ma wandĩkani na nĩ ũkũririkana nĩwe watongoririe rũhonge rũrĩa rwetagwo Transition Authority nĩruo rwatũrutire kuma gatiba ĩrĩa ngũrũ rũgĩtũrehe gatiba ĩno ngũrũ na njerũ na rũgĩtũteithĩrĩria gũtambia mahinya kuma kũrĩ thirikari nene gũthiĩ kũrĩ thirikari cia kaunti. Bwana Kĩnuthia wa Mwangi wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno Mr. Njoroge na nĩ ndakena gũkorwo ndĩ gũkũ na ũnjĩtĩkĩrie ngeithie eroreri na arĩa magĩtũrorete kuma mĩciĩ kũrĩa tumire mũtumia wakwa na maitũ na andũ arĩa tũkĩrĩ nao studio arĩa tũgũkorwo tũkĩramata maũndũ maya nao ndakena gũkorwo ndĩ haha. Thengiũ mũno ona ithuĩ nĩ twakena kuoneka gwaku tũtingĩgũkua na ũhũthũ na njĩra hũthũ. Thengiũ mũno nĩ gũtuonera kamweke ũkĩogayane na ithuĩ ũgĩ ũrĩa wĩnaguo tukimurika maũndũ macio megiĩ IEBC. Hau gatagatĩ tũrĩ na John Njenga. John Njenga nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma HR. Maũndũ ma HR nĩ rũhonge rũrĩa rwandĩkanaga wĩra na rĩu kamĩtĩ makomishona ya IEBC o hamwe na chairman marethwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Dr. Nelson Makanda. Ũguo kamĩtĩ ĩyo rĩu nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kwandĩkana wĩra. Rĩu nĩyo human resource team ĩrĩa ĩratwethera makomishona a commission ya IEBC. Ũguo Bwana Njenga nĩ agũtũteithĩrĩria kũmenya nĩkĩ na kĩ kĩroragwo tũkĩũmba rĩu ta commission ĩno ya IEBC maũndũ-inĩ megiĩ mũrutĩre wa wĩra. Bwana Njenga tũkũnyite ũgeni ona rũcinĩ. Thengiũ mũno Harun, nĩgekĩra gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inoro twarĩrie ndereti ĩno na nĩ njũĩ tũkũhota kwaria na kũgĩa na ũgĩ wa maũndũ marĩa mabataire gũkorwo makĩrorwo thĩinĩ wa maũndũ ma recruitment kana wandĩki na njoke ona niĩ ngeithie eroreri othe harĩa marĩ na tukorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa ndereti ĩno. Karibu sana Bwana Njenga tũkũnyite ũgeni onawe. Hakuhĩ na niĩ tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ ma watho nĩ wa akiri o hamwe na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti etagwo Warũngũ wa Mwangi kana Warũngũ Mwangi. Warũngũ tũkũnyite ũgeni mũno kwerota rũcinĩ. Thank you muno Njenga na my brothers arĩa twĩnao haha. Njeke kamweke gaka kũgeithia athikĩrĩria harĩa marĩ aikaria kũrĩa gwitũ Mũrang'a gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathioya wodi ya Kĩru Kamacharia na Gĩtugĩ na ikaria kũrĩa ũguo gwitũ gĩcagi Kora Mananga. Nĩ makaribisha tugerie gũthathaũra ndeto ĩno from perspective ya kĩwatho na ya kĩũteti. Asante.
Thegio muno na karibu sana. Twajiririe na bwana Kinothia wa Mwangi. Ukoretwo uhigireire maundu-ini maya ma mwathanire na ni njui ni ugikoretwo ukirumirira maundu maya megie kumbwo gwa commission ya IEBC na muthenya wa Jumatatu niguo giathi kinene gia kwanjiriria guthurima aria 11 mahoete wira wa chairman wa IEBC. Hihi bwana Kinothia wa marora ni urona tatu kuona chairman wa IEBC gatagati kado acio 11 aria mandikithitio kana matuikite shortlisted? Kiu ni kiuria kina hinya muno tondu ngiendera mundu ona uriku uru na koguo kuga tutikuona kana ni tukuona no mwaka ngoro ndimenyereire muno no riu uria ndirageria gwiciria expectation kana wirigiriri wa andu a Kenya 2027 ni munene muno na thina wothe uria ukoneka 2027 kana thina uria ugakorwo tariho 2027 ukaumana na mundu uria ugucagurwo korona idiroragio ri andu aria maroritie mawira macio ri 37 na 37 ri nituragirwo tukorwo twina andu hihi aingi ona angi matoikaine no no menyo munene muno thiini wa bururi no chairman no akageho no riu ringi ndarora andu acio ringi ni marathie makanyitithanio na ciama kaigua ng'ania nyanyitanite na kiama kina handu na undu ucio niguo ureragwo independent ona ugitara independent commission wendaga mundu ucio akorwo atari handu anyitanire na uhoro wa ciama kana andu aria mari utetini riu tu mutino uria ungigia munene muno tungithie tugie na chairman ukunyitithanio na mutaratara muna wa uteti ni hakagia thina tondu andu matiri hindi magetikia ati ndari mwena muna na ati commission ino ni gakorwo ina uigiriru kura wagirire na independence ni kiugo gia gikundira kia independence riu hau no horu diretigira ageni ndimoi aringi ndaigua ria hihi marathi makanyitanio na uteti kana muteti muna na hau niho diretigira tondu mena uhoti munene muno wake umundu na ugi no kunyithanio riu henya mutureta trust etagwo public trust no yage ni gutuika mundu ucio ni anyitithanio na gikundi kina gya utongoria ni turona kuri na andu matoikaine na ni kuri moikaine amwao ni andu mena tutikuya mundu kiumbe ati tutigakiaje kumwika interview haha na ageko interview ringi Jumatatu no ni turona kuri na andu mena uzoefu andu makoretwo thirikari-ini honge-ini itiganite na ni turona kuri na angi matakoretwo thirikari-ini ni kihoto gukorwo na othe me hau mathurimo ni wega uguo tondu ti andu othe maiko me thirikari-ini kana othe maiko marutire wira thirikari-ini no ria nyonete na tariu ni undu wa wira uria ndutite thiini wa thirikari ni nyonete na ni twagikoragwo twina tari na kiama kia andu aria metagwo independent commissions na ni twathiaga ona gutara chairman wa IEBC ni kuona ringi ni ararumira mutaratara utari mwega wa kiama kiu kia ma chairman ma committee cia independence riu nigetha ukorwo wi chairman ni ukwenda ukorwo ugeretio yani exposure no gakorwo ringi ni ui maundu maingi muno ma githirikari na ukamenya maundu maingi ma kimuingi no gacoka nawe mwenyewe ugakorwo wi mundu wina murugamo munene itagwo integrity no ugakorwo ni uri hinya wa gutua matua tondu akorwo ndwe na hinya wa gutua matua ritorebagwo ta ngari
nĩ gũkũgĩa thĩna mũnene mũno tondũ rĩu twĩ handũ hangĩ na nĩ njũĩ andũ aya twĩnao haha nĩ megũkwĩra twĩ handũ hangĩ thĩinĩ wa ũmenyo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ti harĩa tũrarĩ mbere andũ mangĩraugire kana no wĩke ũndũ wothe ũtegũkarario ũkarario ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene mũno koguo mũndũ ũgũikarĩra hau akore mũndũ wa gũtua matua mũndũ wĩna ũmenyo na mũndũ na gĩthũngũ ĩtagwo exposed na ũĩ mawatho na ũĩ ũthirikari na nĩ ũĩ ũndũire ona nĩ kũmenya maũndũ ma siasa politics ũrĩa itwarithagio nĩgetha agĩtua atua kĩmenyaga na ndakwĩra ũguo ngĩrora niĩ mwenyewe harĩa ndarĩ na ũrĩa ndatuaga matua tondũ rĩngĩ no mũhaka ũkararie ogo nĩ ateti anene ateti anene magakwĩra gũgũthiĩ na ũkamera gũtingĩthiĩ ũguo ndiĩ kana nĩ ũramenya Haroni ũngĩ face governor nĩ wona mehinya face marĩ ũguo marenda othe 47 mũranĩte ũguo wewe wiki nao marĩ harĩa andũ acio kamera ũtigũthiĩ ũguo na nĩ ndauga na gwaikara ũguo na makathika no mũhaka mathike kĩrĩ watho ũkũmenya kĩhoto gĩaku ti mũndũ ũikũinainie ti gwĩkwĩra arĩa angĩ a thirikari nene no makĩrĩ ũguo moka makanjĩra twĩkĩona kana tũrenda wĩkĩona ũkamera ndigwĩka nĩkĩ tondũ wendeka ũguo rĩ wĩ thirikari nene na tondũ national government na county government na niĩ ndĩ haha gatagatĩ-inĩ kanyu koguo ndingĩka ũguo tondũ nĩ wanjĩra arĩa mekuga atĩ ũkamũrora ũguo ũkamwĩra ndigwĩka very good bwana Oarũngũ tuke kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũronire marĩtwa macio marĩkia kũrekererio nĩ kamĩtĩ ĩno ya bwana Makanda ndagĩtarĩ Makanda Nelson urona kũrĩ na andũ mohĩgĩrĩire makoretwo in the public limelight angĩ matikoretwo kuo amwe ao nĩ tũrona nginya marĩ commission-inĩ ta rĩu Charles Nyachae arĩ kuo Anamadi arĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa magoti Kakai Kisinja nĩ wakiri mwenzako ngwĩciria Jacob Ngwele arĩ karani ngwĩciria wa Nairobi akorwo ndirahĩtia na ngĩ rĩu matakĩũĩkaine kina Joy Mudivo hihi warora nĩ ũrona hau hena ũthiũ wa bũrũri atĩ o ũrĩa tũngĩona gatagatĩ kao nĩ tũgũkorwo tũiguithĩkĩte nĩma atĩ ũcio nĩwe ũgũtuĩka chairman wa ABC no ũkola ũthiũ wa bũrũri no mwaka ũmenye ona twahũthĩra watho na mĩtaratara ya kĩwatho gũthura andũ aya maroka kũrũgamĩrĩra mĩtaratara ya gĩsiasa na tugaga siasa nĩ mũthako wa kĩndũ gĩgwĩtwo interest koguo no mwaka tũkorwo twĩ very cautious harĩ committee ĩno ĩrathiĩ gũthuthuria andũ aya na kũmacagũra matikagucĩrĩrio mũno nĩ interest ya ateti na ngĩaria ũguo ndĩraria ũhoro wa ateti arĩa anene bũrũri-inĩ wa Kenya itagwĩtigĩra kũgweta hi mũndũ ta president mũndũ ta Raila Odinga mũndũ ta Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ nĩ ũkũririkana ona nĩ twagucanirie mũno nginya gũcagũra committee ya andũ aya nĩ ũkũririkana kĩama kĩa Wiper kũrĩa ũguo thĩinĩ wa Azimio makĩgucanirie na kĩama kĩu kĩngĩ tondũ rĩmwe nĩ kuonekaga ta ũrĩa ũrathurwo agũka hihi angĩkorwo mwena waku to kũgĩa na benefit yoka nĩ gĩtĩ kĩrĩ kĩnene koguo no mwaka tũgerie ona tũkĩrongagĩrĩria mĩtaratara ya kĩwatho tukigeragia kurora kĩrĩa gĩgwĩtwo qualification cia andũ tondũ o mũndũ wothe he qualification iria araigĩrĩra okorwo nĩ toguo ũhoro wa Nyachae arĩ nginya chairman wa commission ĩrĩa yokire kũrongoreria ũhũthĩki wa gatiba ĩyo njerũ arakoretwo retire judge wa East Africa koguo andũ mena CV njega mũno na nĩ andũ magũkorwo hihi angĩkorwo a Kenya gũkĩhingwo mũthĩ andũ matigũkorwo maruta ũcuke kuri andũ acio nĩ andũ magũkorwo mariega mũno na rĩu kĩrĩa gĩkũrehe thĩna mũno angĩkorwo interest cia ateti kana ciama kana cia andũ kĩũmbe nĩ cigũ supersede procedure ĩno kana process ĩno ya gũcagũra tota ũgekora o ũguo senior itu arauga kĩnuthia tota ũgekora na mũndũ gakorwo akiũkĩrĩrwo mũno kana agĩũkĩrwo mũno nĩ andũ yoka nĩ mwaka wa 2027 koguo no mwaka tũgerie mũno interest citikaingĩrĩre
harĩ ũcagũri wa andũ aya ũmwe ũrĩa ũgũkorwo arĩ chairman na aya angĩ atandatũ arĩa magakorwo marĩ ma-commissioner. Thengio nĩ wega nĩ ũndũ wa gweta hau ha interest cia ateti. Ndaririkana nĩgetha tũngĩgoka kũmba commission kana kamĩtĩ ĩno ya Nelson Makanda ĩrĩa ĩratwethera ma-commissioner aya IEBC yombirwo thutha wa ũiguano wa NADCO ũrĩa warehete hamwe mũng'ethanĩro wa Azimio na thirikari ya Kenya Kwanza, na marathi ũguo thutha wa maũndũ matiganĩte ma ũteti, ndama cia ũteti gũtindĩkwo haha na harĩa, nĩguo twahotire kũmba kamĩtĩ ĩno. Na kamĩtĩ ĩno yori yũmbĩtwo na njĩra nene mũno nĩ guoko kwa ũteti wa mũng'ethanĩro na wa arĩa me thirikari-inĩ. Nĩ gũtũhe andũ qualified mategũkorwo makĩingĩrĩrwo nĩ ũteti, tondũ mũcirithania Maraga hĩndĩ ĩrĩa ateanagĩria gĩthurano kĩa Uhuru Kenyatta president 2017 augire atĩrĩrĩ, maumĩrĩra ma kĩndũ nĩ maditaminagwo na njĩra nene nĩ mũtaratara wa kũmakinyĩra. Rĩu angĩkorwo kamĩtĩ ĩno ya Nelson Makanda tũramĩũmbire kinyagia kũhetũkĩra ateti-rĩ, nĩ tũgwĩthema gũkorwo na commissioners na chairman mena ũteti? Well, nĩ twagĩrĩirwo gwĩthema tondũ no mwaka tũgerie kũ contradistinguish gatagatĩ ka wĩra ũrĩa maroka gwĩka na enyewe, na no tuge nĩ makoretwo magĩthiĩte wega tondũ gũtigĩkoretwo na kũrĩzwo any alarm na ũrĩa makoretwo magĩka, na no mwaka ũmenya nĩ gũkagĩa na andũ makaga kũiganĩra yoka nĩ marĩtũhi marĩa magatwarwo merĩ nĩguo rĩmwe rĩheo rĩa chair, na ũmenye rĩu kwambia kiumia gĩkĩ kĩroka mandi nĩrĩo tũkuona hihi mũndũ ũrenda gũkungia wara kwambia gũkungia wara. Hĩndĩ ĩno kũrekagwo application nginya hĩndĩ ĩrĩa marakorirwo andũ meka application 1,848 hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩragire kuona gũkungio kwa wara, na nĩ ũkona ona mũndũ fulani aingĩrio no kambia kũigua nĩ wa kabira ĩno hi arehwo nĩ mũndũ fulani. Koguo no mwaka tũgeria atĩrĩrĩ interest citika supersede, tondũ twambia kũgiana gũcagũrwo kwa chairman iyo, koguo marauga gĩkorwo nĩ magũkorwo marĩkia by mweri 24 April. Twambia hau ndĩrakwĩra Njenga mbara ĩyo tũkamĩtwara nginya 2027, na ona mũndũ angĩkahotwo longi ahote ũyũ akahotwo akauga ahotirwo tondũ ona chairman ũrĩa wathurirwo ndathurirwo na ũigĩrĩrĩki. Koguo no mwaka tũgerie kũheria interest cia teti na cia monopoly political process na maroka kũrũgamĩrĩra maũndũ ma gĩsiasa, no ĩkorwo ĩrĩ consideration na gũtigakorwo na direct involvement in terms of the interest ya teti kana mũndũ wothe. Okay. Very good. Bwana Njenga, kamĩtĩ ĩno ya Ndagĩtarĩ Nelson Makanda nĩ HR nĩ ũrandĩkana, nĩ mwandĩkani akĩandĩkana kana tũtarĩrie hihi tũkaga atĩa nĩgetha no igua andũ tacio Bwana Warũngũ atũtarĩria arĩa marahoete wĩra mararĩ aingĩ over 800 na kũu. Hĩndĩ ĩrĩa wareherwo marĩtwa ta macio kana andũ ma apply wĩra na njĩra ĩyo yothe, nĩgetha rĩu ũngĩgakinya atĩ andũ 11 nĩo nguona ingĩthiĩ rĩu kũmekithia interview ya gũtuĩka chairman, na andũ 104-105 nĩo nao nguona ingĩthiĩ kũmeka interview ya gũtuĩka ma-commissioner, nĩkĩĩ kĩroragwo nĩgetha ũgĩgakinya shortlisting? Bwana Harun, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na reke nyambe gũcokia thutha hanini. Ũmũthĩ ũngĩenda kwambĩrĩria biacara rĩ, nĩ tuge nĩ biacara ya gũkua marigũ kuma thoko ya Kagio gũthiĩ Marigiti rĩ, na ndũrĩ na mbeca rĩ, ũthiĩ bengi ũhoe mbeca cia kũgũra kĩrori, na manager wa bengi rĩ akũhe mbeca cia rũni, no akwĩre atĩrĩrĩ, tondũ ndakũhe mbeca cia kũgũra kĩrori rĩ, mwari wa maitũ ena kĩmwana kĩrarĩkirie cukuru rĩ, na nĩ kĩratwarithagia ngari ya ithei kana ya mama wei, koguo rĩ ndereba wa rori ĩno rĩ ndĩnake tiga ũtinda ũgĩetha, na ũkĩmwĩra nĩ sawa.
Bwana Haruni gwiciria ni wifatire kwihariria muthenya umwe tu ukerwo ukahurwo thimo wiro wingire WhatsApp niguo tuiguaga andu makiuga rori yaku igwite kana ikite maundu moru muno koguo uhoro wa recruitment kana uhoro wa gwetha muruti wa wira kana ni thiine wa thirikari kana ni thiine wa kambuni ni uhoro wa bata muno na process ya gwetha muruti wa wira ri ni twitaga recruitment and selection process na githungu now ciugo icio ihuthikaga ire cieri no kaigi andu ni mariganagirwo makahuthira kiugo kia mbere recruitment no recruitment hari haria yambagiriria na hari haria ithiragira tucoke horo wa ABC ni turonire ni kwagire na advertisement yekerirwo mweri 1 February na gukigia na wiki igiri na deadline yari ya mugucia mweri 15 na after 15 days kana wiki icio igiri ri tukirwo hena andu 1,800 gwicira ma 48 ma apply mawira ngurani ma chairperson kana commissioners na tugicoka tukirwo ati ni hagi na rejected list ya kindu andu 400 koguo magitigara kindu andu 1,300 ma ta 50 now list iyo ri ni CV iria cia kirorirwo igikioneka ici ri no tucirore uhoro wa recruitment ti uhoro muhuthu na selection panel iria iho iyo wagweta ri ucio ni wira wa HR na koguo kiuria ni riri niki giki mararorire kuma chia person gwe cia 37 maranyihia iroka 11 niki mararorire gucokia thutha before ma apply thine wa advertisement yo ya wira ucio ri ni mandikite kiria kirabatarania qualifications iria irabatarania oko ni chia person ri makauga ati no nginya korwo ni mundu qualified gukorwo ari judge wa Supreme Court miaka 15 kana mundu agana korwo public administration mundu ra qualified na maundu metagwo chapter 6 of the constitution of bururi uyu koguo ni mararorire andu aria marora application icio ri marabataire kurora kana andu acio 37 achia person ni maramiti threshold kana qualifications iria cirandikitwo andu aya ngengiri 1,300 marenda kete ya commission ri niguo macinyihie ciuka igana ria anari iyo itagwo long listing bado niki kiu mararorire uhoro uri wa mani ati kurora application ingiri 1,300 ti uhoro muthu na maena thiku cigana cia kuruta wira ucio na thine wa advertisement irekiritwo qualifications iria cirendekana thine wa mundu uria ungituika commissioner wa IEBC joke ndikira kuga atiriri process iyo ya guthurima kana kurora application icio ri tondu maigite ati no andu no matware marua hard copy kana no matume na email magakeana email iria mundu afatire ku apply na magakiuga o atachike clearance ya KRA CRB maundu macio mothe mandikite ri process iyo ti process ihuthu is a very tiring process na ni fatire kurutwo with a lot of integrity ni andu aria mari thine wa selection committee tondu hau no ho tucoka tukaigua maybe hena influence kana hena mundu wi hau uguo ugite ihire ki andu amakorwo mari thine wa list ino na thine wa bururi uyu ni tukwenda turore kindu gitagwo competence na skills ucio ni uhoro wa mundu gukorwo no ahote kuruta wira ucio rather than kurora maundu ma royalty we uyu umite ku kwanyu niku na tungihota kurora horo wa competence na skills ri ni tukuhota kugia na chairperson mwega na commissioners ega aria magatuma vision kana goal ya IEBC ya kurehe kindu gitagwo free and fair elections uhoro wa kurehe kindu gitagwo public confidence ati andu ni maramenya andu atu athurirwo kana ni MCA kana ni MP kana no ati na nima ni kurari na haki that is the only way to get the right team through the recruitment process. Koguo, that's a very, very important panel in our process. Maybe the tosoka to carry your recruitment process. Nä kä o kä å ria kä rä a tå gå coka nakä o no tondå nä å gå twambä te gå tå twara kå rä a gwä tagwo kagio rä reke twambe tå thiä kauntä-inä ya kä rä nyaga tå nyitanä re na mwandäki witå Boni wa Thuku atå menyithie uge wa aikari a kä rä nyaga mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũmba werũ komishoni ya IEBC. Boni
Ningathoga kwa mukira mwena wa studio togu arikia gutariria ni matwe county-ini ya Kirinyaga. Ino ni county namba 20 kuria tuko tugithie na mbere guthikiriria uge wa ikari ya county na maundu mege mainie na guthondekwo gwa kamiti njeru ya ithurano na mihaka ya IEBC. Kuona ati bururi wa Kenya riu ikarite hakuhe miaka iri utari na commission ino, na kuona ati amwe icigo imwe cia ubunge kana icigo imwe cia wodi bururi-ini itikoretwo na rugamiriri yao, na riu tuko tukinyitana na ikari matwire uge wao matwire kuringana nao maratanya IEBC ya muthemba uriku na mangenda ukorwo gwithia atia. Twanjiririe maritwa no twire kuringana nawe IEBC urenda IEBC ya muthemba uriku na ringi IEBC ingitongorio ni au? Kwa maritwa makwa njitagwo David Kariuki. Wa mbere turenda IEBC etena andu makuru ta Nyachae aria makoragwo kuo. Ni turenda mbeu njithi ikorwe ikiinivwo baba ba IEBC kwa sababu muno tondu ni gukoretwe IEBC na utongoria uria ukuo no andu aria mana kuria tene. Undu ungi wa keri ni turenda IEBC ithondekangwe onarua o uria kwabotekeka tondu ni uwe taruku na icigo imwe ikoretwe ma MC ni makuire, ma MP ni makuire, ona kurona maseneta maku. Uguo ni kurabatara IEBC ni ketha icigo icio cikorwo ina mutongoria ni thurane nike tunabatana IEBC. Undu ucio ngita Kirinyaga Central na to Kirinyaga Central ni kundu kwingi tondu mwena wa Mount Kenya ithuire turigwe tuvinyiredu muno ona turo marakaru ni turenda IEBC na rua ithondekangwe ni tondu kuna andu turenda kuoya signature kwasa muno guku Mount guku Kirinyaga Central ni turenda kuoya signature niketha twambe tuinukie mumbunge wa guku. Twanjiririe na maritwa na unjire kuringana na uratanya kamiti ya IEBC kamiti hana ate? Hamaritwa njitagwo Anthony Mutugi wa Gikunju kana Mutithi Gitungati 001, na niturakena ni gukorwo process iyo ya whether commissioners ma IEBC ni kwambia next week hindi ria guko na interviews, na turahoya ikorwo process njega ambiririe ikorwo ithiite wega nigetha ona maumirira ma maritwa maria tuko tukiona makorwo ni maumirira ma andu aria magirire, andu makorwo matena tororo kana andu aria mangikorwo makorwo andu matena mauru makorwo matikakona ma previous records itari njega. Koguo ni turahoya process iyo yambiririe na waragania, ithio na mbere na waragania na irekirie na waragania, na kurigana no ndingienda IEBC no kithondekwa IEBC no kithondekwa tikathondekwe eta kuriwa cronies kana gukorwo kwina conflict of interest ati ni ka mwene ati wagacokerua wanjikire wega ati ngucokerio wega. Secondly IEBC no ne korwe irumirira watho na nigetha gutigatuika ati ni gukuthi mundu igotini wakuga ati etena one that gender rule constitutional compliance that ikorwe ikinivo ikorwe all inclusive, gutigatuika ati andu ma opposition andu aria marabinga thirikari ati matekuthurwo bo mekuthurwa aria marafavor a certain political spectrum. Tutikwe kuo turenda IEBC ina wigiririku, IEBC gutena itena maundu mingi, alafu andu aria marathurwo ma IEBC makorwo me ma high integrity such that gutigatuike ati yanga ni wanyitirwe na corruption baria yanga ndui no tondu ati nurendwa ni mundu fulani ena interest boy nuoka wathurwo bo. Koguo ndunoka bau go serve Kenyans, woka go serve individuals contrary to wendi wa Kenya. Ni katho ucio ari guo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria makorwo makiuga kamiti ya ithurano na miaka iria makorwo makienda, na kuringana na ikari marauga ati ni makinya maria magire ukorwo makirorwo riri kamiti na ukorwo igithondekwo nigetha makorwo makiona kamiti ina waragania makiria riri twerekeire ithurano inene. Haruni Hainoro TV kuma county-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Thengio muno Boni Wathuku ni guturehera uge wa aikari a Kirinyaga, na gwenda bwana Kinuthia wa Mwangi oerere o hau tondu
ni angwetire uhoro wigimaine na matanya maria muingi uri namo ni ihinda andu mohigite muno makamenya maundu maria marenda niki marenda na niki matarenda ni moi na no aigwa amwao makiaria hau na Boni Wathuku. Bwana Kinuthia wa Mwangi tatutaririe uigiririki kana kibarua kiria kiri mbere ya kamitino ya Dagitari Nelson Makanda gutigirira ni atuhe commission ya IEBC irahingia maundu macio aikari a Kirinyaga makorwo magitariria na itari na maroro macio aikari a Kirinyaga maratariria. Ni wega muno tondu hindi anyambirie kwaria ri tutiuma na andu a Kirinyaga na ndaigua makiaria tani koguo ni kurania ni ndi mu Kenya halisi na Akenya othe mareciria undu umwe ona brothers yakwa haha waigua mararia undu umwe tehena wirigiriro wa andu a Kenya na toturi andu a Kenya no muhaka tugie na matanya maitu koguo ri nie gwiciria na waigua twero uhoro wa skills qualifications ni mutarani hawa human resource haha ri andu eri mwandikani na mwandikwo tondu mwandikani atangieheria thiini wa nyamu ya tutaka influence na niguo ndarigwa atiriri ni wega tondu nitui andu aya kenda maracagura na itagwo panel umwe mumite Law Society angi makarehwo ni igoti angi makarehwo ni parliament angi makarehwo ni dini no ti kiria gicoka gikagiaho ugatuika ati andu acio ri mararehagwo maumite kuma different organizations nigetha marehe uigiririki wa organization icio including civil society uria macokaga magatuika ati ni mara influence wo kesi tutumirire imwe ciugo cia githungu tondu imwe tutingiciona na Gikuyu ni mara influence wo ni uteti tondu uteti riu niguo ugukorwo ukiruta wira haha no ndagwira atiriri ni witigiri wakwa ni undu wa haria nginyite na uria nyonete Kenya na haria riu turi ndungiaga influence iyo no mwaka yuke ni megwitiria ni kuma kuri ni kuma kuri ya ikundi cia teti mostly ikundi cia teti tondu hena mugucanio munene muno riu ni uwi ati mwena turona kwina miena iri iragucania na ikundi icio cieri hatiri itekwenda gukorwo tinikio kira influence andu aria meguka number 2 bururi uyu witu ri ni bururi henya mwitagwo corruption twagerie kunina nigetha tuigire integrity na ni aremire fiu kurehe integrity ni wa bururi kugo na mundu ucio ona iko araumite seminary kana araumite kuri akinya haha akwandikana Njoroge no tutika influence akoraga akigirirwo ingiragirwo ati ndangihota kwirisha na muthenya umwe hindi mheshimiwa Raila Odinga arari kuria Kiambu mathiko-ini arauga atiriri ati ni akoretwo muno agitindikiriria maundu macio ma electoral system citu cithondekwo na arauga atiriri maundu mangi ndungihota gutindika wija no nginya uigire thiini nigetha utindike thiini na arauga uguo arauga ati ukiwa ndani ndio unasema fanya hivi unaweka mtu wako hapo ndio uhakikishe imefanywa tadu kigura Njoroge na dikane dangerous card dangerous no ngiathuri matietigagira muno kuga maundu igikura tuiguite andu makiuga ati mareto maria macio 108 na 11 matana baguthurimu already ni makinyitio handu moneke kana ni mandu aria magiriire kuri miario te niguo ati he handu marambire maratwarwo nigetha monekane kana ni maritwa maria mangitikirika thiini wa andu aria mena uge guku Kenya
nigetha riu macoke matwarwo ngathĩti-inĩ mũkerwo ma nĩ independent nĩkĩ angĩkorwo nĩguo twambĩrĩria rĩ no ũcio nĩ ũndũ ũragwetwo rĩ tũgũkinya kũ ũrie kĩũria kĩu angĩkorwo nĩ twambĩrĩria atĩ mũtarĩ mũrathũrimwo nĩ mwamba matwarwo harĩa koguo rĩ hau matwarirwo rĩ ndirĩ na ũmenyo no nĩ possible harĩ mũndũ werirwo ũyũ eheria tondũ gũtuĩkaga kwĩna handũ hena ndogo hena ũhotekeku nĩ hekũgĩa mwaki akorwo nĩ matwarirwo ũguo andũ marauga rĩ harĩa magathũrimwo monekane kana nĩo matanatwarwo ngathĩti no mũhaka ũkorwo he mũndũ wamunyirwo igego hau kĩrwo ũyũ eheria ĩkĩra ũyũ haha ĩkĩra ũyũ haha rĩu kĩambĩrĩria ũguo we mwandĩkani nĩho wathirĩra tondũ nĩ wamba weka atĩa wetĩkĩra kwĩrwo rĩu kwoguo thĩna wambĩrĩria ũmũthĩ ti rũciũ ũmũthĩ na nĩ igũrũ rĩa kamĩtĩ ĩno ya ndagĩtarĩ Nelson Makanda makorwo magĩtwehereria meciria macio marĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ magĩtweheragĩrĩria rĩ wakinyire ha atĩa atĩ nĩ megũtuĩka nĩ megũtwara marĩtwa ta macio ndũĩ nĩ propaganda njũru kwaria ũhoro wa kĩrĩa ũru ũhoro wa mũndũ no ndauga mĩario ĩrĩa ĩha na to tini ndĩraria rĩ nĩ andũ aingĩ mararia Kenya rĩ ndagweta ũguo tondũ kamwario kau no ũkorwo nĩko gacoka gatuĩke mwaki rĩu no torora o gĩciga kiumbĩkĩtwo no hĩndĩ ĩrĩa gatuĩka mwaki rĩ nĩ ngakorwo njugĩte atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ thank you bwana Njenga mũthenya wa Jumatatũ rĩ nĩ watũtarĩria maũndũ marĩa mabatiĩ mathingatithĩtio nĩgetha tũ shortlist andũ aya mũthenya wa Jumatatũ rĩ andũ aya rĩu kuma Jumatatũ nginya tariki 24 mweri wa kana rĩ mweri mũgima andũ aya rĩu megũthiĩ gwĩka atĩa mbere ya kamĩtĩ ĩno ya ndagĩtarĩ Nelson Makanda na kamĩtĩ ĩyo nĩkĩ ĩbatiĩ gũkorwo rĩu ĩkĩrora mbere yao kuma kũrĩ o thank you muno Harun tugire atĩ he kĩndũ gĩtagwo recruitment na he kĩndũ gĩtagwo selection na recruitment rĩu nĩ thiru tondũ recruitment ĩthiraga twa attract applicants andũ marehe marũa mao makinya metha-inĩ na marorwo rĩ hau nĩho recruitment ĩthiragĩra tukambĩrĩria process ĩtagwo selection na selection rĩu nĩ ũhoro wa gwetha mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũmwe kana nĩ andũ atandatũ okorwo nĩ commissioners koguo selection rĩ ĩkoragwo process ya wetha mũndũ ũyũ ũmwe kũrora kana nĩ araringana na maũndũ marĩa tũrendaga now thĩinĩ wa recruitment rĩ tondũ maũndũ ma no nginya maikae makĩrirĩtaga rĩ he kĩndũ gĩtagwo kũrĩa kwambagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo HR planning nĩ kũrora atĩ na maũndũ macio mothe nĩ mekĩtwo nĩ katiba kuga atĩ no nginya gũkorwo na IBC no nginya gũkorwo na commissioners mawĩra mao nĩ maya korwo nĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe tũngĩreka kĩndũ gĩtagwo job analysis nĩguo tũthondeke job descriptions cia andũ acio no maũndũ macio already mekuo na watho nĩ mwega by the way maũndũ marĩa mothe makorwo thĩinĩ wa watho mekuona nĩ maũndũ mega korwo no mahote kũrũmĩrĩrwo tondũ tarĩu job description na qualifications na qualities iria cirendekana he mũndũ ũcio rĩ ciĩkuo so twakinya mũthenya wa hĩndĩ ya selection rĩ tũgakorwo tũkĩrora mũndũ ũyũ ũmwe tondũ nĩ oka interview rĩ na he kĩndũ gĩtagwo interviews rĩu nĩ wagĩũka thĩinĩ wa panel ũgagĩrwo oka thaa 5 kana thaa 3 ũgagĩikara harĩa ũgakĩũrio ciũria interviews nĩ mĩthemba mĩingĩ he structured interviews iria ũgĩũka ũgagĩikara na bado thĩinĩ wa selection process ĩno rĩ he nyamũ ciĩtagwo test rĩu ici nĩ best HR practices tondũ he maũndũ ũtangĩhota kũmenya thĩinĩ wa mĩario thikũ ici kwanza nĩ kũũru mũno tondũ thĩinĩ wa interview kũrĩa andũ makoragwo me experts a interview mũndũ ũcio ndũngĩmũkiria thĩinĩ wa panel harĩa na nĩ mũndũ wĩbangĩte nĩ ekĩte research nĩ akĩramĩte na nĩ ekwaria maũndũ marĩa mũkwenda kũigua no mũngĩkinya hau ũguo mũhũre rũhĩ muge mũndũ ũcio nĩ tuona rĩ no mwae kũmenya maũndũ mamwe qualities imwe cia mũndũ ũcio iria mũbataire gwĩka through tests tarĩu he test ciĩtagwo aptitude tests psychometric maũndũ ma kũrora nyamũ ciĩtagwo cognitive abilities kana reasoning ya mũndũ ihana atĩa the logical reasoning maũndũ ma kũrora behavioral cia mũndũ communication ciake ihana atĩa ona test cia gũkũmĩca kana kũrora kĩndũ gĩtagwo integrity o twaigua tũkĩrwo nĩ mwana kĩnothia haha koguo rĩ interview process is a chrono wĩkwo ũrĩa yagĩrĩire gũtarĩ na maũndũ karatathi kangĩ tũrarora haha kando ĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ĩbataire gũtũhe mũndũ
uria turona mundu uyu anga niwe turenda so interview ni turakirwo ati ikoya mweri mugima icio ni thiku maybe 26 ugikieheria weekend na kiuria ni riri interview ici ri cigwikwo atia andu igana ria 104+11 ri ni 115 ni gukiuga muthenya no ko ni andu 5 kana 6 mundu ria wa interview muthenya wa mbere ri no ri ugoka muthenya wa mwisho ri tukamba compare atia tondu ni ukoraga thiku ici ugikona interview dayu interview ria njega muno ni ya muthenya umwe andu othe maigirwo muthenya umwe moke ciuria imwe criteria ni imwe o mundu ria o interviewer uria wi thiini wa panel eno matikiri kenda na no konio magagika interview mena iratathi ria andikitwo kiria mararora o mundu aheane marks kuringana na ciuria irorio ciuria technical ciuria behavioral na mwisho wa muthenya tu compare tugia atiriri kinuthia araheirwo ni ndamuheno we wa muheno ucio ungi andu kenda twike average tugia atiriri on integrity twamuhe 2% kana 50% on communication skills on leadership on kumenya maundu ma electoral process competence ya kumenya guthiaga atia kana mawatho maria mali thiine wa IBC mathiaga atia to compare muthenya umwe na turiki koguo hena challenge iria tugikorwo tuki expect ati interview ni ira take time na igitake time ri ciuria no imwe kiuria kiroretio Kamau ira ri no kio gikorio disho muthenya wa Friday nona uguo ni agakorwo na anja kona anja he comment tuonaga ikuyu andu atatu mathire interview mundu uria muge muno akirwo ambiriria orio ciuria ithatu ri agicoka akira andu aya ndamaheire ciuria no ni amaheire anja koguo magithia magagicokia anja no ciuria ni ciagicenjagio so hena challenge ya recruitment especially recruitment interviews iroya kahinda karo now tukirikia process hiyo ri no nginya gwiko kindu gitagwo background checks rugamira hau na reciria riu bwana Njenga na uthathauri ucio wigi maine na background checks nigetha twambe ndererwo twambe tuhumuke no mbere ya twambite kuhumuka twambe tuthie kuria Nanyuki tunyitanire na aikari a Nanyuki matutaririe kiria yao maratanya kuma kuri kamiti ya Dagitari Nelson Makanda na quality kana ikiro cia ma commissioner a IBC nigetha ni tugucoka tucokereria Thegio muno gukuna ku county-ini ya Laikipia dereti egie ithurano na kamiti ya guitafanithia ithurano ici ya IBC no iragithie na mbere guku matura-ini andu maiko makiruta maoni matiganite makira maundu megie kwamurwo kwa makamishna a IBC na hinde-ini guko nginyitanire na aikari ya guku matura hihi ri woni wao ni uriku na mareciria IBC mihango yothe igukorwo igitwarithio na njira iriku karibu sana thiini wa uge waku gutwire maundu megie IBC ri ni hindi irathurwo guku nate nie woni wakwa ona ndingimakio muno ni IBC guthurwo tondu IBC Raila wa Odinga na thondeka ithatu na ciothe gutirita muinukagia ona no aria makubanga na aria magathondeka no tukamainukia IBC ndengimakia ribariti mata ni athaki ni ithuĩ turaruta thirikari ino ithuĩ ni ithuĩ athaki na ithuĩ ni ithuĩ tutuite kana ribari ya gukorwa riu hawa tunatoa no matari bari no na tukiuga ni kumaruta ri kana ukiuga ni kumaruta ri ndona ta uge waku wa bata muno thiini wa gutua nu gwakorwo gitafania githurano kiu bas uge ni wa bata muno hau na niho ndingienda kumiriria andu aitu ndimere wa mbere mundu wina mwana utoete kura mwiri oi muda kama kioneri bari mundu wina mwana utoete kura oi muthenya wa guikia kura ngai atukinyaniria andu maumire to ni tu no turaruta andu ni moya aria turaruta ribari ndagatumagire mundu akaigue guoya ribari ni athondekwo ni urio kwenda guthondeka no ithuothe tukona murugamo umwe ni turamenya turaruta okay thegio muno ucio ni uge wa muikari umutonyitere na uge utwe maritwa maku mere na hihi ri uhoro wi IBC urawoya atia kamale twajitagwo Mwangi muikari wa Nanyuki undu wa mbere ni IBC kiuria kiraingĩuria kinene ni tondu marabanga guthondeka tayari ni mabangite na marenda gugekira no kiuria ni giki ana wanchi ri mamenyithĩtio horo giucio atia wa gatatu thirikari ino twina tutina witikio nago na tutiramitikia tondu turi undu yugaga igakinyaniria hindi we ngigugithondekwa IBC yathondekirwo ni ya Uhuru na Raila
no rä ndagä keno nä rutå marenda gå thondeka na andå ake no ndå rä a å hå rå ma nä å ithuä tå rä a ikari nä tå kamakonya kä roko tene tondå må tå rä o nä å tå ritå hä irwe harä a tå kinyä te rä u na thirikari ndå tirä na imani nayo nä yambe hingie marerä ire wananchi å ndå cio å ngä wa gatatå nä marore tondå andå aingä nä marateta tondå IBC nä njega tondå andå aingä marabatara kuoya kura na wanake anini metä rio kuoya kura no kura cio nä andå arä a moä kaine tå tikalogoterwo andå angä kuma mabå rå ri mangä marehwo. Thank you very much. Asante sana ucio naguo no uge wa tuthi na mbere gukiaria na ikaria guku twire hihi ri wina mwihoko na mutaratara wa kuoya maabitha makamishna aya IBC. Ye jitawa George Kamau. IBC nä njega tũramĩbatara no niĩ ndirĩ na mwĩhoko nayo gĩtũmi nĩ tondũ tũramenya ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe erĩ na nĩ arĩa tũtarĩ na mwĩhoko nao ũguo na tondũ matwĩragĩra maũndũ o mothe na gũtirĩ ũndũ ũhingaga ona tũtirĩ na mwĩhoko nayo. Okay. Na kwĩra marĩtwa makwĩrwo makĩandĩkithio gũthiĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IBC marĩtwa twarona ta Anna Mandi marĩtwa ta Charles Nyachae wĩna mwĩhoko na andũ aya kũringana na wĩra mana ruta bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩega no matũteithie no tũtirĩ na mwĩhoko nao nĩ ũndũ andũ arĩa me thutha wao. Okay. Yes. Asante sana ucio nĩguo uge wa aikari a gũkũ taũni ya Nanyuki kaunti ya Laikipia na toguo akiuga marĩ na mawoni ngũrani atĩ matirĩ na mwĩhoko na mũtaratara wa gũthura makamishna IBC na arĩa angĩ magakiuga atĩ ona gũthurwo agĩkorwo mwananchi nĩ agakorwo akiumĩra na kũruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũrĩa ũrakorwo agĩkithia gĩthurano gĩkĩ ndagakorwo arĩ na hinya mũno. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia Geto Githuo wa Irimũ ngĩmũcokeria mwana ũyũ studio tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku. Thengio muno Githui-inĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a Nanyuki acio maraiguĩka nĩ marũrĩte mũno gwĩciria nĩ arakaru nĩ ũrĩa maũndũ mahana. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ tũkwaranĩria na wakiri wa Rũngũ Mwangi o hamwe na Bwana Njenga athiĩ na mbere gũtũthathaũrĩra maũndũ rĩu ma background checks tũcoke tũnyitanĩre na Bwana Kĩnuthia wa Mwangi. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ mĩhang'o ya kũmba commission ya IBC werũ twakwambĩrĩria na kũrĩa Kajiado tũnyitanĩre na Wacuka wa Kĩarie atũmenyithie uge wa aikari a Kajiado. Wacuka. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno nyambite kambi yakwa Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kuria onaguo muingi wa guku kiricemba gutigirira ati ni waikia muhwa wao wegemainie na ndereti iria tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na commission kana kamiti ya IBC tukorwo tukinyitanira nao na makorwo magitutariria turona amwe aria kana maritwa maria mamwe marendekithirio gukorwo mari kamiti-ini no ya IBC ni andu manakorwo magitungatira muingi hihi ri inyuere murenda atia kana kamiti iria murendaga ya IBC murenda hana atia ajire na rito riaku. Hamarito makwa njitagwo Charles Jojo na ithuĩ ta ikari a Kajiado kana ithuĩ bũrũri haca ithuĩ aikari a bũrũri wa Kenya nĩ tũngĩhoya mũno IBC ĩrĩa ĩngĩkorwo andũ marĩtwa marĩa mangĩrehwo makorwo nĩ andũ mangĩrutĩra bũrũri ũyũ wĩra na makorwo matarĩ akupendelea mwena ũmwe na kũngĩkinya marĩtwa marĩa maracagũrirwo andũ acio manakorwo hihi na maroro mabatie marutwo biũ na nĩgetha tũcagũrwo tũgĩe na andũ arĩa mangĩcagũrwo arĩa tũngĩkorwo twĩna mwĩhoko nao. Korwo ũgĩtwanjĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre hihi mũhwa waku wegemainie na kamĩtĩ ya IBC nĩ ũrĩkũ? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Bokona na niĩ ũhoro wa IBC ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ turenda IBC ĩrĩa ĩgũbomwo ndĩgakorwo ĩgĩpenderea mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ tondũ Raila na aingĩ manyitania na Ruto rĩ nĩ mathondeka IBC ĩgũkorwo ĩ free and fair. Nĩ ngatho. Haya tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũngĩ haha na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria we woni waku nĩ ũrĩkũ? Hamarĩtwa njĩtagwo Simon Njane na kũringana na ũrĩa IBC ĩno ĩracagũrirwo kana ũrĩa marenda gũcagũrana rĩ nĩ tũrenda ũndũ wĩna waragania tondũ thaa ici harĩa tũkinyĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ nĩ tũrenda maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa megũkenia wananchi marĩa o mũndũ o harĩa arĩ bũrũri mũgima egũkorwo akĩona mbica njega ya andũ arĩa megũkorwo magĩcagũrwo IBC. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ mũndũ wanatongoria kana wanakorwo wĩna ungumania ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo panel ĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũcagũra andũ arĩa mena waragania wa kũhota gũtungata bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire.
nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena wa studio ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia mwaro mwena ũcio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengio muno Wacuka nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Kajiado mwena wa Rũngai arĩa ndaigua makĩhinyĩrĩria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa makomishona na chairman wa IEBC arĩa megũkorwo magĩethwo nĩ kamĩtĩ ya kũmba werũ commission ya IEBC ĩrĩa ĩranjĩrĩria mĩhang'o ya kũmathũrima mũthenya wa Jumatatũ. Bwana Warũngũ, nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ issues cia kwaga kwĩhokana ũrĩa ciehĩrĩirie kũndũ guothe tũraria na mũingĩ maratwĩra ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩhokana. Tũtwĩre commission ĩno kana kamĩtĩ ĩno ya Makanda kĩbarũa kĩrĩa ĩrĩ nakĩo gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩeheria doubts na ciũria ici ciothe, ũkĩnyitithanagia na ũhoro atĩ nĩ kwarĩ nĩtuonire commission ya IEBC rungu rwa Wafula Chebukati hĩndĩ yahũkanire harĩa 2017 tukiona commissioner amwe magĩtiga wĩra, ũmwe wao nginya arizainĩire bũrũri-inĩ wa America, nĩ ũkũmũririkana Roselina Kombe. Mũico ningĩ tũracokire kuona angĩ ana meyeheria gatũrũ-inĩ ka ũhoro hĩndĩ ya gĩthurano makiumũrũrũka kũrĩa Bomas. Kamĩtĩ ĩno ya Ndagĩtarĩ Makanda ĩna kĩbarũa kĩhana atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yatũthondekera IEBC ĩtegũkorwo na maroro macio tuonete? Komiti ĩno ya Nelson Makanda Ndagĩtarĩ ĩna wĩra mũritũ mũno, tondũ bũrũri-inĩ wa Kenya he commission igĩrĩ cikoragwo ciĩ nditũ mũno, he ĩrĩa ya EACC na ĩno ya IEBC. Na ndirikana hĩndĩ ĩmwe ndagĩire kanya ga kwaria na the late Chebukati, ndamwĩrire hĩndĩ yothe ũraruta IEBC nĩ ta ũgĩkorwo ũkĩruta riko, no mwaka ũkorwo kwĩna rugarĩ mũingĩ mũno, koguo no mwaka ũkorwo ũkĩmenya kana nĩ ũkũhota withstand rugarĩ ũcio kana ndũkũhota. Koguo ĩna kĩbarũa kĩnene mũno ya andũ arĩa gũcagũrĩra a Kenya makorwo nĩ andũ magũkorwo mena confidence na Kenya One, andũ magũteithia harĩ trust ya Kenya yoka nĩ gĩthurano gĩa 2027, na menye mena ihinda rĩritũ mũno tondũ demography ya siasa cia Kenya ĩkoragwo ĩgayanĩtwo maita merĩ, makabira na regions. Koguo ona mũndũ ũrĩa ũgũcagũrwo na marĩtwa marĩa ũraigua makĩgwetwo he kũrĩa maumĩte, okorwo nĩ Nyanchaya kiumĩte kũrĩa ũguo South Nyanza, okorwo nĩ Amadi umĩte kũrĩa ũguo Nyanza, okorwo nĩ Midiva ugĩte kũrĩa ũguo Western. Koguo ona macagũrwo no gũcoka tũthiĩ tũziro harĩ siasa cia makabira. Ũyũ acagũrwo tondũ amenyanĩte na ũyũ, ũyũ acagũrwo tondũ nĩ ararũgama, gũkorwo the first level ya politics. Wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo region, no tũgũcoka tũthiĩ siasa cia atĩ ũyũ acagũrwo tũmũite gĩcigo gĩkĩ na marakoretwo manyitana na ũũ. Koguo mena kahinda karitũ mũno macagũre mũndũ atĩ ũrĩa nĩ overboard. Ũngĩrora ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Maraga ateanire gĩthurano gĩa 2017 kwarĩ gwĩtĩkania lake tondũ reasons kana maũndũ marĩa maugire ateanie na gĩthurano kĩu, ona arĩa maregaga onokorwo nĩ mwena ũrĩa wa kĩrĩma ndakorirwo na mbara mũno tondũ andũ nĩ metĩkanirie arũgamaga na kĩhoto. Koguo no makorwo na the Maraga moment atĩ mũndũ ũrĩa magũcagũra atĩ ona mũthenya ũcio ũkĩmũthoma mohoro-inĩ na ũgĩthoma biography yake harĩ ũguo mohoro-inĩ, andũ makona ti gĩkabira, ti interest ya region, ti interest ya mũndũ fulani. Nĩ ũkũigua athikĩrĩria nĩo marauga atĩ kwĩ andũ erĩ maranyitanire, rĩu andũ acio me thoko-inĩ gwetha andũ arĩa makamarũgamĩrĩra gĩthurano. He mũteti kũrĩ ũguo ũracauga etagwo Nikita Khrushchev augaga andũ arĩa makoragwo na bata mũno nĩ arĩa mataraga kura, ti arĩa maikagia kura. Koguo I hope tondũ principle ĩyo nĩ ya mĩaka mĩingĩ nĩ hĩtũkĩtwo nĩ maũndũ, ndĩgakorwo hiyo nĩ gũkorwo ĩrĩ in practice kana gũkorwo hakiri-inĩ cia andũ aya maracagũra andũ aya, macagũre andũ atĩ ona twamũigua
tumenye gutire interest kana gutirari guoko kwa mundu na kirike kwa cio turolo tugakorwo halawe gutikaga uteti ukumira thutha wa mweri 21 wa kala tukiro andu makirongoria maundu tofauti nwa gicigo giki uyu warehwo lake na hau niho ucuke wa githurano kia mwaka wa 2027 ukambia na toro ni ukoretwo bwana wa Rungu ni ukoretwo metha-ini ya uteti muno ni uhotaga kuhungura to maundu twa atongoria na atetire niki giki gitumaga miahu itu ya uteti ikorwo igikirira gutigirira ati ina mundu ina guoko kuria thiini wa commission itari uyo ya IEBC ni interest iriko mageragia go push kuo ungirora lale ko compare na uteti witu na uteti wala kure ogwa jata America na kure UK gwiciria bururi wa Kenya na gitaro kia Africa ni twikirire uteti muno na tukona uteti tari iria tuga live or die tari guikara na gukua ukaigwa gitekia president urathi gugietho kahuthira bilioni 8 koguo ndungirota na ukire ati bilioni 8 ciaku ciurireire koguo wirinde kuhurithania ndurire wirinde guthie kuhakala bilioni iki tugacoka tugakorwo gitekia ta president bururi-ini wa Kenya ritukionete gia bata muno ta kure go bururi-ini wa America ni onire Joe Biden akihotwo ati ndakola ta Kamala Harris akihotwo na ndarola tari undu kuri oguo mwena wa UK nionire kiama kia conservative gikihotwo na gitioneta ari undu tondu mundu ni agutoka biashara ile ciake na mundu ni akuhota kuruta maundu maria mangi na bururi-ini wa Kenya igitegia presidency kala ite cioteti cioyanagirwo mabanga tondu andu monaga we muteti tuonete mundu muteti bururi-ini wa Kenya ni mundu munene muno we ara twina mundu ta Kinuthia haha urutite maira maiki muno mafata hiyo na manene kuri maria nginya tongoria mari gite-ini marutite na ru mundu ari muteti tondu uria twikirite trappings ya power utinda kiro bola borithi na makari manene ugitikio gigakorwo ligitikirwo waragirwo na nikio kola ru nginya ni marenda gutigirira no we hari ugo ugatara kura niguo magatigira mundu uria aratara kura mwena wakwa na ngikole ngarugama igitikio gakorwo gigetha kiria Kenya na Africa monete ni gia bata muno ndikahota gugite thank you muno bwana wa Rungu bwana Njengereke tucokererie kuri we tutanathie break ni tugukoretwo watukinyia handu hegie gikiro kiu kingi kiria kamiti ino ya makanda ifati gukorwo igithurima igithuthuria nigetha itwethere ma commissioner na chairman wa IEBC aria mafatie uhoro wigi background checks niki na giki gifati gukorwo gikirorwo hau thank you bwana Harun tugithikiriria aikari kuma kundu na kundu ndaigua ngoro yakwa yagera keha muno he aikari marauga ati maundu maya tureka marekwo ikai no igiro tugeka uria turenda na uhoro ucio ni uhoro andu mekwendu mecirie muno especially atongoria ara twinao tondu tukinyite handu ha kwaga kindu gitagwo trust tondu hau niho turi ati inyuika ugai kana ekai ni sawa no ithui already ni mara express ati tutirona ugo mureka mugwika maundu manyu no mutigatwira tugeka koguo uhoro wa recruitment ino na especially andu aria me thiine wa selection panel acio andu kenda ni mekwendu marute wira uria ungirehe kindu gigwitwo public trust tondu ucio niguo wira uria mahetwo na andu aria mangitwika accountable kana andu aria mangiurio kiuria ni acio tondu acio ndio mahetwo wira wa kuhe Kenyans commission iyo now uhoro wa public uhoro wa background checks hala tugukinyite ri ni kuga atiriri thiine wa recruitment ino ri ne twakuria ciuria no wahituka na nitugucoka turore thutha background ni thutha kuria umite maundu maria waneka kana wina criminal records uhoro wa githomo giaku tariu nitukoraga haha cira mundu acagurirwo after miaka ngaigana gwatuika atingania ni ahenanitie documents ciake cia cukuru he kindu gitagwo
kurora documents cia ta academic documents to ne requirement thini wa advertisement ira yekiritwo koguo selection panel ne bataire kurora kana guthurima nginya the academic records uhoro wa after miaka iri ria mundu aikarire gitya ria mushara na eka maundu moru muno niguo turacoka kwirwo ati mundu ucio ni afikite maratathire ni kumaanisha andu aria mari thini wa selection panel gutire undu mekire kana maruta tio mari selection panel ni hari na selection panel wingi ihithitu tono ko ni gukire selection panel A na hena B ria turona na hena turona na hena ingi tutigakorwo twi hau ta Kenyans tondu reke selection panel ria tui ikorwo ni oiho na ni iraruta wira uria na nikio thini wa watho wa employment witagwo Employment Act ya 2007 ni hari section itagwo section 9 yariti uhoro wa state officers ati no nginya matuike cleared kana ma comply na maundu fulani one of the things ni KRA oyo compliance certificate itagwo tax compliance certificate ni KRA no nginya ukrio ni CRB ino ya Credit Reference Bureau no nginya ukrio ni EACC Ethics and Anti-Corruption Commission no na gukrio ri ni kuga atiriri maruga we white ta baba gutire handu wana korwo na kaundu ona hatire handu wana yira arimia iria litemwe kana nuthu lita gutire mahitia waneka niguo uratuika cleared na IBC na maundu ta help ya higher education loans board so clearance icio ciothe ni requirement na nikio njugire atiriri bururi witu twina mawatho na ni mawatho mega no implementation how no ho hacokaga hakagia na thina otherwise we have everything that we need gukorwo ati no tugie na commissions aria magirire na shortlisting iria irekirwo thini wa recruitment process ino acio magaikara kuma mweri 24 Madi nginya mweri 24 April maikare na selection panel meurio ciuria tura hope ati gutire andu maragitigirwo nja marakiriega tondu riri igiko na giteke mweri no ngire andu 10 moke ndimuria ciuria no tondu ndiramenya mundu wakwa ti mundu mwega ri no ngikire ucio wakwa ti mundu mwega no hena ngi oru makiria witagwo worst of the best of the worst niguo riri uyu wakwa agiuka na mbemu we acio angi gwitwikire winyu muri andu oru muno koguo it is better to have a better devil than so we hope that gutiri na andu angi thini wa andu 1350 maratigirwo nja tondu no ko tutimoi kana no ko matio ingania na no ko acio nio magira tuteithirie kana magituteithia so tura hope selection panel ne rutite wira mwega thini wa selection ya andu aya leo interview cia gikinya Madi ngirikiriria njugi ati ni gufatire uko kwina kindu gitagwo criteria ni kuga atiriri ni njira iriku ikahuthika thini wa interviews ni ciuria iriku ikorio na strategy ya kuria ciuria icio ri ni iriku na ratings kana kuheana marks kana scores ikaheanwo atia na igacoka itaranirio atia no koria kiuria kiriku ni mebangite thini wa interview panel uria makoria ciuria no kiuria ni kiu okiria tukuritie ni ciuria imwe thiku 30 kana ciuria tofauti and we need to be a fair interview process very good bona Kinuthia wa Mwangi reke nguhe ndagika igiri uguo ithatu wa mwira tuhumukite ringi tuthiete break kidogo turania atiriri niki gitumaga twikirire tondu ukigua uria andu mararia matura-ini ni twikirire na njira nene muno commission ya IBC na nitukoretwo na commission itiganite guku bururi-ini no tutikoragwo anga tuciikirire turia turekirire eno ya IBC niki natu are we informed gukorwo twikirire muno attention itu muno hau hari ya ABC au ona tuti na kimako ati ni tumekirire tondu yo ni ucio niguo muoyo witu githurano thiini wa Kenya nikio giturehagira atongoria na nduri hindi ungia na mutongoria utagereire kuri IBC kuguo commission ino ikoragwo ya bata muno hari andu tono wega kwira uyu niwe mutongoria waku na ukurigana uguo toro ni njega haha process recruitment na process na twacoka twerwo ati andu acio megwikirwo hau
nio nao makagĩa na process ciao cio thurani acio wekera hau nio megũthondeka nao mũtaratara wao ũrĩa gũgathuranwo nio magatara kura nio makanĩrĩra kura koguo rĩ andũ acio rĩ nio rĩu ũngĩtara ciĩga ciaku cia mwĩrĩ rĩ nio ngoro ya Kenya na nĩkĩo he bata mũno ndũngĩenda kĩndũ gĩgũthakĩra ngoro yaku aca nĩho ũhoro wothe ũkirĩire andũ a ABC nio ngoro ya Kenya. Thengio rugamira hau nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria no tũrenda twambe tũthiĩ kũrĩa Molo twambe tũnyitanĩre na aikari a Molo tũigue uge wao ũkĩrehwo nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho studio na nĩma ta ũguo wakorwo gĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Kipleft gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka kana tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkĩthũrima na kwamũra makamishina a ABC mĩhang'o ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩkĩambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na itegũte mahinda ngwenda ũkorwo ũgĩkuhĩrĩria tu ũkorwo ũgĩtwĩra hihi ũrendekithia kana mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ũrendekithia andũ arĩa megũkorwo magĩcagũrwo kuri na aria marakorirwo ma shortlist hihi magithie na mbere na guthurimo ukwendekithia andu mahana atia. Okay, hamaretwa njitagwo James Gicero nie ingendekithia andu aria magucagurwo ta chairman na commissioner IBC makorwo ni andu matari na ungumanio na hanini matari manyitwo na scandal na andu magutia uria muingi ungienda matikendere mwenda fulani o wothe. Na nĩ tũronire andũ arĩa marakorirwo magĩgĩ shortlist kana marĩtwa mao magĩkineanwo na magĩcabithio nĩ andũ amwe marĩ na igweta na hena angĩ arĩa matarĩ na igweta hihi nĩ ũrenda mũndũ ũĩkaine akorwo agĩcagũrwo kana kwenda mũndũ ũrĩa tũtarĩ tuona handũ hangĩ. Okay, kũringana na woni wakwa nĩ ngiuga mũndũ tũtarĩ tuona hau gabere angĩũka ũcio nĩ mwega aya angĩ mena igweta no ũkore ta rĩngĩ nĩ andũ angĩ maramenderera nĩgetha mahote kũnyitanĩra maũndũ-inĩ mangĩ ngina mau magĩthurano bado tũkwenda mũndũ tũtaramũĩ mbere mũndũ mũgeni ũcio nĩ tũngiuga at least no bata marore mũndũ atarĩ na ungumania mũndũ capability yake no ahote kũruta wĩra ũcio wega. Ngĩkĩaranĩria na mũikari ũngĩkorwo ũgĩkuĩrĩria tu ũkĩanjia na marĩtwa maku hihi we ũrendekithia andũ arĩa megũkorwo magĩcagũrwo makorwo marĩ andũ mahana atĩa? Marĩtwa makwa nĩ David Gĩcuru ndĩ mũikari wa gũkũ Moro handũ hetagwo Moto. Ningĩũria andũ arĩa megũkorwo magĩcagũrwo andũ matarĩ na maroro mũndũ yani ti andũ arĩa ti mothiũ mangĩ mageni ti mothiũ marĩa tũmenyerete ma ungumania mũndũ ũtarĩ atĩ anyitwo na scandal ya ungumania kana kĩ arutwo mũndũ na andũ marutwo kuma mĩena na mĩena na andũ acio tuge matigahĩtũkio nĩ thirikari matikahĩtũkio nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ mahĩtũkio maoni macio mareho kwĩ raia. Na twanona IBC ikĩgũmĩrwo nĩ mathĩna makomishona makĩaga kũiguithanĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa IBC ta gĩthurano kĩhetũku hihi no wende maũndũ macio makorwo makĩmũrĩkwo na gũtiganecokere ũndũ ta ũcio atĩ komishona marauga ũyũ nĩwe wahota nake mũikarĩri gĩtĩ arauga nĩ aya? No nyende maũndũ macio marorwo na maũndũ macio matikanecokere rĩngĩ tondũ no hakorwo ta rĩngĩ hena uiguithanio tarĩ ho andũ aya nĩ mararũa wenyewe akona andũ mararia andũ mathurwo andũ agima andũ mararia ũndũ ũraiguithĩka na andũ maraiguithanio ũndũ ũtarĩ na ungumania hatikagĩa na ungumania IBC-inĩ. Mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩkorwo magĩkĩheana mendekithia ma andũ arĩa mangĩenda makorwo makĩamũrwo ta makamishona o ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya gũthũrima mĩhaka na ithurano IBC na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ mwena wa Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio muno Joel Kimani nĩ riboti yo na uge ũcio wa aikari a mwena ũcio wa Molo gũkinyiria tũkinyĩte ciĩkwĩhanda thaa 5:30 twambaga kũhũmũka hanini nĩgetha tũtemerwo matemo ma mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩthomerwo wona ciehanda Inoro mĩaraho thaa 7 nĩ tũracokereria.
Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka na home. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria nĩ tabarĩra ya uge rĩu twaingĩra ikereka rĩa gũtiriha ndĩrerwo rĩu tũrĩ na ndagĩka cia gũtara tũkorwo tũgĩtiriha ndereti ĩno ĩgiĩ mĩhang'o ya kũmba werũ komishoni ya IEBC na tũgũtigĩrĩire harĩa harĩ mũthuri ti Kĩnuthia wa Mwangi agĩtũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megemaine na kũmba werũ komishoni ĩno ya IEBC. Bwana Kĩnuthia, he kĩũria ngwĩciragia kĩgiĩ rĩrĩ niki rĩu komishoni kana kamĩtĩ ĩno ya Makanda ĩngĩka nĩgetha kũgain public trust ĩyo yene nĩgetha ona maumĩrĩra marĩa ĩgũtũhe makorwo me trustworthy? Na nĩhe maũndũ marĩa ngwĩciragia ũgĩciria maku. Wa mbere nĩ twerwo wega nĩ Bwana Njenga mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kuonania atĩ o nĩ marageririe gũtũmĩra mũtaratara ũcio na gũtirĩ handũ maronania ta maregemire nĩ ũndũ wa influence ya mũndũ ũngĩ. Korwo nĩ meke ũguo rĩ, whether kana nĩ megũkenia andũ arĩa mekũreka matikũrehe rĩ, o nĩ marakirĩra kwagĩrĩire na tũtingĩmaima gĩtĩo kĩao nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa andũ acio marekire. Ndirarikana Jaji Kome magĩcagũrwo na Maraga mĩtaratara tuonagio TV-inĩ na nĩ wĩire mũndũ mwakiuga atĩ ũtũ involve harĩa ithuĩ twaikaraga TV-inĩ tũrorete ũguo tũkona nũroria kĩrĩa kĩ rĩu makorwo nĩ matũmĩre mũtaratara ũcio tũhote kũrũmĩrĩra na andũ othe mone nĩ marũmĩrĩra mũtaratara ũcio marehe andũ ũru kanega rĩ mekwa he andũ acio nĩ marageretie. No ũrĩa nani ngwĩciragia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũndũ tũrauga public trust rĩ hota kwaga rĩ, he kĩndũ kĩrĩ kwenda gĩkwo na ihenya mũno. Ndatũraga gũkũ constitution yauma kĩgeria gũthomithia andũ constitution ĩyo ĩrauga atĩ twarĩ andũ aingĩ twacagũrĩtwo nĩ Ministry of Justice gũka TV-inĩ gũthomithia andũ na radio-inĩ. Rĩu tũkwenda kĩndũ gĩtagwo civic education, atĩ IEBC ĩyo yoka ya mbere ĩingĩrĩre na ihenya mũno ũhoro wa gũthomithia civic education na kuengage etagwo participation, public participation na mũno gũthomithia na he gĩthomo kĩa maita merĩ gĩkwendwo mũno gũthomithia youth nĩ ũndũ wa the new Gen Z phenomenon, gũthomithia andũ arĩa akũrũ tondũ acio nĩ andũ ahatĩrĩrie mũno gũtuĩkaine na gũthomithia raia ĩno ĩngĩ kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire 2027 na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũbehave na mawatho marĩa mekuo, reke andũ mamenye makĩambia gĩthomo haha ũro ũguo rĩ, tũgĩkinya 2027 rĩ andũ nĩ mekorwo macokanĩirie na magakorwo maikũrũkĩtie ũrũrũ wa ũrĩa magĩkorwo menaguo na makauga yenyewe nĩ tũraiguanĩria ũũ nĩguo tũgũthiĩ. Gĩthomo civic education, yes, mũtaratara then civic education ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũcagũrwo nĩ andũ aya. Good. Wakiri Warungu, ũhoro wĩgiĩ commission ĩno ya IEBC kana kamĩtĩ ĩno ya Nelson Makanda ĩgĩtũthondekera commission ya IEBC nĩ harĩ na ũigĩrĩrĩki kĩwatho atĩ no nginya balance itaro to he handũ kũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ itaro na political affiliation nĩgetha tũtikaigweta gwĩ kũndũ gwatigwo na thutha na twĩna opportunity ya makomishona mũgwanja rĩu ũturanĩire nginya chairman. Hihi nĩ marina nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtũhe andũ mekuonania ũthiũ wa bũrũri ona okorwo hihi andũ mũgwanja matingĩkĩrũgamĩrĩra ndũrĩrĩ iria ciothe cia bũrũri-inĩ?
no mwaka tumenye harĩ parameter iria cihũthĩkaga harĩ mũtaratara wa wandĩkani to wandĩkani wa commission ĩno ya IEBC nginya mwandĩkani wothe wa gĩthirikari gũkoragwo na iria tũgĩtaga primary parameters icio Njenga akoretwo agĩtarĩria qualification ciaku angĩkorwo tũrenda mũndũ wĩna experience ya ũrutĩre wa wĩra wa mĩaka 5-15 mũndũ ũtarĩ na ũcuke mũndũ hiũ gĩthomeire degree ya mwathanĩre kana ya watho na to mahau nĩ tũkoragwo na iria tũgĩtaga secondary parameters kugeria kurora commission ndĩgagĩthurwo ĩrĩa njenda ĩmwe nĩ kũrika kwa neta commission ĩrĩa ya Chebukati yarĩ na representation kuma mwena wa thuri na mwena wa atumia koguo no mũhaka tũrongorerie ũhoro wa njenda wa kerĩ no mũhaka tũgerie kũrongoreria icigo no twage mũno kũingĩra ũhoro wa makabira tondũ tũtingĩkĩhota kũhe makabira mothe 44 nako no tũhote kũingĩrĩra icigo rĩ nĩ tũgũkorwo na icigo bana tondũ tũngĩkĩheana okorwo no tuge twahe mũndũ wa Western Alliance ĩyo nĩ Nyanza na Western Mount Kenya na kwaheo mũndũ wa Meru kũrĩ ũguo Mombatha mũndũ aheo koguo no mwaka magerie kũbalance ndũngĩkiuga hihi wakĩhe andũ atatũ kana othe akuma gĩcigo kĩa Mount Kenya wakĩrĩ no mwaka kĩrongorerio nginya hihi mbeũ njĩthĩ hihi experience ĩno no yage kũhũthĩka mũno mbeũ njĩthĩ harĩ chairman tondũ ya experience ĩno ĩrakĩendeka ya mĩaka 15 ya mĩrutĩre ya wĩra na gũtingĩkĩaga hihi oka nĩ commission mbeũ njĩthĩ ũkĩrĩ na experience ũngĩkĩũka kũrũgamĩrĩra wakĩrĩ nĩ kĩrora nginya hihi representation ya andũ mena mawathe tondũ akĩcunjĩ kĩa 50 na ina ya gatiba koguo maya nĩ maũndũ marĩa panel ĩno ĩgũthiĩ na mbere kũrora na nĩ kwende marore tondũ twahota gwĩkora twĩna gĩthagathago gĩa panel ĩno macagũrĩte chairman na magacagũra makamishona atandatũ na gũgakorwo na cira wambĩkwo igoti wa certificate ya hinahi ya kũrũgamia kwĩhĩtithio kwao tondũ matimitĩte twĩtaga constitutional requirement either ya kũhe ya gender gĩkorwo tũgũthiĩ kũmake mistake ya gũcagũra athuri othe gũkorwo me thĩinĩ wa commission ĩyo koguo definitely maya nĩmo maũndũ mangĩrora kwa commission ĩno no ĩrongorerie both the primary parameters kana criteria na secondary criteria ona mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo angĩgakorwo nĩ agathaka mĩthako yake kana akorwo hihi nĩ mũndũ ũkungĩtio wara nĩ mũndũ ũngĩ commission ĩno nĩ ĩkahota kwĩyeherania yuge we nĩ arutire wĩra wayo ona nĩ yarongoririe icigo cia mũgayanĩria wa bũrũri nĩ yarongoririe njenda koguo no mwaka ĩkorwo ĩgeretie tore kĩndũ gĩtwo Judicial Service Commission ĩkoretwo ĩkĩgeria harĩ gũcagũra majaji anene nĩguo rĩu makorwo hihi nĩ makahota kwĩyeheria na make mistake ya kũheana mũndũ na mũndũ ũrerwo mũingĩ-inĩ tũnũ-inĩ twa mũingĩ nĩ akungĩirio wara nĩ mũndũ wĩ handũ nĩ magakorwo me handũ haceke na twahota gwĩkora tondũ tuga bũrũri wa Kenya it's highly litigious andũ nĩ mendete gũthiĩ magoti-inĩ mo twahota gwĩkora twĩna macira mambĩkĩtwo makũrũgamia commission ĩno ĩgũthurwo. Okay. Thank you. Bwana Njenga rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha nĩ twaigua issues cia mistrust mũno cikiarĩrĩrio na no cio na inyuĩ mwanjĩrĩirie kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa commission kana kamĩtĩ ĩno ĩrahana ta ĩraingĩrĩrwo nĩ guoko kwa ũteti nĩ njũĩ ndũrĩ mũteti no nĩ tũrĩ na honge igĩrĩ cihũthĩkĩte thĩinĩ wa kũmba kamĩtĩ ĩno ĩratwethera makomishona a IEBC honge iria tũĩ atĩ nĩ imwe cia defenders a kĩhoto na waragania rũhonge ta rwa LSK rwa mawakiri o hamwe na kanjũ ya ndini na nĩ matũmĩte amemba ao thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno kaĩ makinyaga hau ũguo makaingĩrĩrwo kana nĩ atĩa gũthiaga makariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩhoto?
kiuria kega muno au bwana Harun na nyambe njugi ati muga ndire muteti ani madire muteti to ndikire mundu wa human resource no ndanageria okay ndanageria hindi mukura gwitu Laikipia no ko ndi shoka no njugi ati uhoro wa trust iyo twaigua kuma kuria Laikipia andu makiuga trust kwiragwo kindu kiria kiagoro muno ungite uthinike ni kindu wiguto trust wihokeku kwiragwo is the most expensive thing to lose na already ni turaigua kuma kuria Kenya uria mararia uhoro wa trust ati matiretikia maundu baya riu honge ici ciukite thiine wa process ino ri ni ibatire gukorwo magituteithiriria kurehe uhoro wa wihokeku okoni uhoro wa dini uhoro ni uhoro wa LSK na muno reke njari uhoro wa dini tondu tukiri andu a Kristiano ati dini ni kwenda irute wira wayo wa guteithiriria andu tondu tutigakinye handu atiriu andu riu maruga reke twetetere tondu riu dini mutiratutetera twaikaikara turakora mucokire mwena uria na tura expect mukorwo muri mwena witu dini ni kwenda irute wira wayo wa dini tondu haria tukinyite ona twathikiriria mohoro no uraigua andu makiuga anga ni mathire kugeithia anga kusalimia ngaki maundu macio maroka niki ni tondu andu aria mabatire gukorwo magituteithiriria niguo trust na confidence tikoreri rimwe no ko ni marathi mageka atia koguo tura hope na tura expect andu aria me thiine wa honge icio mokite guteithiriria process ino ri ni meguteithiriria Kenyans kugia na committee iria igututeithiriria kurehe fairness na free and fair elections ko build trust ya public na maundu ma muthemba ucio koguo andu aria mena wira tha ici is the selection panel area icio no turorete tha ici very good riu ri reke nguhe second that twajiririe hau ukorwo ri ugitiriha tondu ndiraharakicwo nderero mathaa maitu ni mathira na nitwakena muno ni kugayana uge waku na ithwe maundu-ini megi HR reke nguhe second that ngirikia njugi ati ithwe othe ta a Kenya kana ni thirikari kana ni kambuni tura expect kindu gitagwo productivity na ria twirigite ha November ni twari horo wa performance ati niki turerigirira thutha wa we wandikwo waruta wira niki turerigirira niki kiu rekei twitikire niguo bururi witu wa uthie na mbere ri rekei twitikire andu aria meguitikarira giti akorwo ni mundu uwi wira ucio wa giti kiu niki oko ni MCA rekei tucagure mundu ugututeithia oko ni MP oko ni ndereba mawira maria mothe mekuo tondu uguo noguo tungihota guthie na mbere ta bururi thank you muno bwana Njenga ucio ni John Njenga ni mutaramu wa wandikani andu aria mohigirire maundu ma HR riu tukuhe muthuri ti Kinuthia wa Mwangi onake second 30 tukorwo tugitiriha ni undu wa githa uria gituhanyukitie ni ngiuga atiriri andu mehuge tondu kuri dispensation kana kuri undu mweru rokire andu maretwo Gen Z na Gen Z ndiramenyekana hinya wayo ina hinya utari na andu aingi tondu ina ukararia utarari ho mbere na tungia kwimenyerera acio no magitharura yuthi giothe gia Kenya koguo tugicagura IBC tukitongoria maundu maria na tugikira mawatho mothe mumenye twina mwathanire mweru utoikaine ukaenda hapo atia andu acio ni maragire na hinya andire hindu karutwo thiine wao andu mehuge thank you andu marehe uigiririku tene na nikio ndauga andu mathomithio nginya Gen Z ithomithio tugithi 2027 tugakorwo tuiguanire ona Gen Z ni maiguanire ati mutaratura turarumira no mwega atikana twike akararia very good thank you muno ucio ni muthuri ti Kinuthia wa Mwangi ni mutaramu wa mwathanire guku bururi-ini na ni akoretwo ari honge-ini itiganite cia thirikari agitereba bururi uyu maundu-ini matiganite makiria megie ukinyaniria wa thirikari cia matura thirikari cia county onake tumucokeria ngatho ni kuona kamweke na guka kugayana ugi wake na ithuĩ riu second igithate ngucigaira wakiri wa Rungu Mwangi nigetha nake akorwo agitiriha ni kwenda kwira Kenya kuma next Monday mweri 24
makorwo me maitho muno tondu rimwe ni twaga gukurura muraini gatagati ka watho na uteti andu no mecirie process ino ni ya kiwatho ni gathii uria gathii ne korwo hihi he uteti ugakungio niguo twarikie thiku icio 30 tugikinya 24 wa kana ni tugakorwo tukimenya kana process ino ni irathire uria yagirire kuringana na twataririo ni ataramu haha kana kurari gukungio woteti thengio muno ngatho cia mwanya ucio ni wakiri wa Rungu Mwangi ni mundu uhigireire kinyagia maundu-ini megie uteti guthathaura maundu megie uteti na mwathanire hamwe na no wakiri uguo nake tumucokerie ngatho ni kutuonera kamweke nawe mwiroreri tugucokerie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui tabarira-ini ino ya uge iria gukinyagira kuma muthenya wa Jumatatu nginya Juma hindi ciothe o kiumia na kiumia tukierekeire kuma muthenya wa Jumatatu toguo wa Rungu ari atirihana gutwira tukorwo twi maitho tukimurika muthurimire wa aria marenda giturwa gia chairman wa IEBC o hamwe na andu 104 aria kana 104 aria marenda giturwa ithathatu cia commissioner commissioni iyo ya IEBC tutanyite ati muthia-ini wa mweri wa kana kamiti ino ya Nelson Makanda niguo yatwirire igakorwo igituhe komishoni yothe ya IEBC handu ari yothe mahotithia umemerekio matongoretio ni producer witu witagwo Martin Munene hamwe na director Masi na andu ari yothe meguku kinya ni undu otheri andike itu matura-ini Wacuka Kimani Thuku Githui tumucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithui na tukwendithirie miaraho miega ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina wa Weru wa Nyambura niwe up next na mohoro mainoro miaraho